Kumana na gũtangwo na kũritũhĩrwo nĩ mathĩna ngũrani ta ũici wa indo cia salon, kũgomerwo nĩ mĩaraho ya maĩ ma kĩguũ kĩa mbura, kũnyaga gwa gĩko hamwe na wagi wa matawa ma kũmamũrĩkĩra, gĩkundi kĩa onjoria kuma taũni-inĩ ĩno ya Mairũ inya nĩ magĩte na mũcemanio wa gũcirĩra mathĩna maya, kũrĩa maugĩte nĩ maramaritũhĩria mũtũrĩre na njĩra nene. Andũ aitũ maratinda makurĩrwo ona indo ciao ikabutha. Na thaa icio no ngĩthiĩ nginya andũ amwe nĩ nyanya marateni ũrĩa irabutha nĩ tondũ wa mbura. Aingĩ nginya ona nĩ makomete thibitarĩ nĩ tondũ wa rimunia, nĩ gũtinda makiurĩrwo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, onjoria aya nĩ magĩte na mweke wa kwĩitũrũra kũrĩ mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ, kũrĩa ahinyĩrĩirie thirikari ya kaũntĩ kũgĩa na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria onjoria aya nĩguo magĩe na kĩhonia kĩa mathĩna maya. Kĩara nĩ kĩroywo nĩ mahuti, although ta rĩu kurĩte maĩ macio maranyũrũrũka makaingĩra nginya mburoti ya andũ. Onokorwo ona thaa icio ũngĩta mũbiacara ũmwe, ta rĩu mbura ĩrĩa yaurire iyo, kĩara kĩu kĩraraha, kĩarahĩte kũu guothe. Tũgakĩhoya atĩrĩrĩ kwĩ ngavana witũ, narĩko oka atũrogotere mahuti macio, kana ige tũtiramu tũrĩa kũrĩ hĩndĩ twaigĩirwo tũtiramu hĩndĩ ya Waithaka, nĩgetha tũtiramu tũu gĩko kĩu gĩkoya gĩgaitwo. Rĩu kũndũ kũu ti kwega, kwĩna gĩko. Mũmbunge ũyũ nĩ amereire gũkinyia kĩrero kĩao gĩa kũgĩa thoko njerũ na ya kĩrĩu kũrĩ thirikari nene ya thĩinĩ wa taũni ĩno, andũ mendagĩrie mũkĩra-inĩ wa barabara, na ũguo gwakwo gwa thoko njega no gũkĩria wonjoria gũkũ na njĩra nene. Maũndũ macio mothe nĩ ngũmatwara nginya kwĩ president wa bũrũri ũyũ, nĩgetha oke haha Mairũ inya atũthondekere, na kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩrema thĩinĩ wa ũhoro wa maĩ, ũhoro wa thitima, ũhoro wa mulika mwizi, maũndũ macio mothe nĩ tũkũrora nĩgetha marutage biacara matekũharacwo nĩ mũndũ onaũ. Hena ũici wĩ gũkũ wa broad rice, nĩ nderwo kwĩna ũici wĩkuo wa kũiya ndeto iria macini iria mathondekaga njuĩrĩ nacio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairũ inya, Ndaragwa, kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.